Iyũkio ngeithi ũkĩrĩ mwega, reke twambe tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, reke wendi waku wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa na ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũkareke tũgwe magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuuma ũũru-inĩ. Nĩ gũkorwo hinya nĩ waku, ona gĩtĩĩo, ona kũgocwo, rĩu ona tene na tene. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, na utusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe kutokana na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na nguvu hata milele. Amen. Naguo wega o Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen.